Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa channel wendete ya DPP Kenya. Ngagĩkũnyita ũgeni rĩngĩ o kahinda kangĩ tũgĩkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ maũndũ maragĩkorwo magĩthiĩ namna gani, na ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ we ũtarĩkĩtie gũ subscribe nĩ wega ũhutie kanyamũ kau ka red ke hau, ũgĩkorwo ũkĩhihinya button ĩyo ya subscribe. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ, no wega ũngĩkĩhutia ona hau hakĩandĩkĩtwo like, ũkĩnengere like yaku, na warĩkia gwĩka ũguo nĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu mũno. Atĩ niĩ ndĩrakwĩra atĩ ũhoro gũkũ Kenya kũnyitanĩte kũnyitana mũno. DPP kũnyitanĩire kũ? Kũnyitanĩire thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Mulamwah gũkorwo atetete mũno thutha wa ũrĩa warĩ mũtumia wake Carlson gũkorwo aregete ona ririkane ririkana erĩ aya nĩmagĩkorirwo makĩgĩa kana, na tũkĩona nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũrĩa makĩendanĩte o wega, no ningĩ nĩ gwagĩthire o ũguo o mũndũ angĩgĩkorwo atĩ nĩ matigana, na mũndũ ũgwĩtwo Mulamwah agĩkorwo agĩetha mũhiki, nake mũndũ ũgwĩtwo Soni agĩetha mũthuri ũngĩ. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mulamwah nĩ agĩkoretwo agĩteta mũno, agakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Carlson nĩ agĩkoretwo akĩmũgiria kuona mwana wake, na agakiuga toye akĩgirĩtio, ona aciari ake rĩ matiretĩkĩrio gũkorwo makĩona mwana wake. Oho mũndũ ũgwĩtwo Mulamwah nĩ ahithũria kaũndũ, auga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Carlson arĩ hakuhĩ kũruta nda ya kana kao, koguo ũcio nĩ ũndũ wagĩkorwo ũkĩhithũrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mulamwah. Na kĩũria kĩrĩa tũrakĩũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩma mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Carlson arĩ hakuhĩ kũruta nda ĩno rĩ, Mulamwah akĩregete gũtwĩra hau gatene nĩkĩ? Nĩkĩ o rĩrĩa makĩhĩtania nĩguo maragĩthiĩ marakĩruta maũndũ maya? Na ũhoro ũyũ andũ nĩ mawarĩrĩirie mũno, na ũmwe wa arĩa marĩrĩirie ũhoro ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo YY Comedian. YY Comedian agĩkorwo akiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mulamwah tiga gũtinda ũgĩtũgia na maũndũ maku maingĩ. Ithuĩ tũngiuga atĩ nĩ gũkwĩra maũndũ marĩa tũgĩkoretwo tũkĩgerera mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, no ũkorwo ũkĩmaka. Koguo maũndũ maku ma na thĩiniĩ rĩ, korwo ũkĩigĩra. Niĩ nani ngagĩkũria wĩ harĩa rĩ, we rĩ, ũhoro ũyũ wa Mulamwah gũkorwo akiuga atĩ ndaragĩtĩkĩrio kuona mwana wake rĩ, ũrawoerera namna gani? Na nĩ wega gũka gũtwĩra atĩ Soni arĩ hakuhĩ kũruta nda ya kana kao. Na rĩu oho rĩ, ngagĩkũririkania atĩ we wakinya harĩa atĩ ũrenda gũkorwo ũgĩetha minji kana ũrenda gũkorwo ũgĩetha mũngeus kana ũrenda gũkorwo ũgĩetha baby mama, tafadhali etha mũndũ mũngĩhota kuelewana, mũndũ mũngĩhota kũiguana wega. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera no gũkũririkania ũgĩkorwo ũgĩ subscribe harĩa handĩkĩtwo subscribe. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ, ona no ũgĩtũtigĩre comment yaku ũgĩtwĩre ũhoro ũyũ wa Mulamwah ũrawona namna gani. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ, Ngai agagĩkũrathima. Ririkana niĩ njĩtagwo DPP na ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ no ngainũkie itaha, onawe no ũkainũkie itaha. Goodbye.